process. And as political party, gĩikaro gĩa gũthũrima mĩhang'o ya ũtabania wa ithurano nini iria ciĩrĩga gũtabanio icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri kĩrehire hamwe anyiti itemi kuuma honge itiganĩte ta rũhonge rwa borithi, ciama cia kĩũteti, ikundi cia kũrora ithurano, hamwe ya arĩa marahũranagĩra iturwa icio ũndũ ũmwe na kamĩtĩ ya IEBC othe makĩheana mawoni mao megiĩ kĩrĩa gĩathire na mbere hĩndĩ ya ithurano ici, ũndũ ũmwe na kĩrĩa gĩbatiĩ gwĩkwo nĩguo kũgacĩrithia mĩhang'o ĩno mbere ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Erastus Thekon akĩambĩrĩria na gwĩkĩra mũkonde kĩhĩri kĩa maũndũ marĩa mahanĩkire hĩndĩ ya ithurano ici mũgarũ na watho, ta ũheani wa mahaki kũrĩ aikia a kura, gũtuthũka kwa ngũĩ ũndũ ũmwe na igeria rĩa gũthoga maumĩrĩra ma ithurano icio. We also witness vandalism and destruction of election materials, voter bribery and impersonation. We cannot bury our heads in the sand. These things happened and something must be done about them. Igũrũ rĩa wethe kon nĩamenereirie mũtugo wa maabitha nene thirikari-inĩ arĩa mekuruhanagia na ithurano icio ta agent ya ahũranĩri iturwa itiganĩte, ũndũ ũmwe na ahithũria kũrĩ na thĩna wa namba nene ya Kenya arĩa makoretwo makĩaga kwĩyumĩria gũikia kura ithurano-inĩ ici, gũkũ arutĩire mũkana arĩa mageragia gũthoga maumĩrĩra ma ithurano icio akiuga gũtirĩ mũndũ wĩna ũhoti wa kũiya ithurano gũkũ bũrũri-inĩ. For us to entrench democracy in Kenya, we need to cooperate. We need to work together as critical players and actors who are given responsibility, whether you are an observer, whether you're in security, whether you're a political party, an independent candidate, whether you're in the media, you have a role. Ethekon na makamishna arĩa angĩ mahinyĩrĩirie wĩra wa gũkinyanĩria ithurano cia ũma na waragania ndũngĩrutwo nĩ kamĩtĩ ya IEBC ĩrĩ wika, hĩndĩ ĩrabatara ũnyitanĩri wa honge ciothe iria ikuruhanĩtio na ũtabania wa ithurano ici. So there were those attempts, and me, I will not mince my words. So again, we have to do something about that. That desperation that makes people attempt the impossible. And it's high time political actors learn. Where is the chairman of PPLC? Yes, my friend Misati. Train your people that to steal election in this country is an impossibility. Mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩakorire haceke hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ kumana na kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia nyanake kũhũthĩrwo gũthoga thayũ itanya-inĩ rĩa gũthararia ithurano, thutha wa anyiti itemi matiganĩte gũkuruhania borithi na gũkorwo makĩnyitanĩra na nyanake icio, ũndũ ũrĩa Kanja atĩanĩirie nĩehete kũng'ethanĩra na ciĩko ici. The head of these goons are the police service. That is the truth. I have had incidences where I was accompanying my party leader in different incidences where the police are actually part of the goons. The DCI have managed to arrest several criminals. Investigation files are progressing on well, and DCI have got all the details with him, because we are saying that we are not going to allow that. Goons, all manner of goons, thankfully, these are all criminals. And we, as a national police service, we won't relent, and we are not going to allow that to continue. Igũrũ rĩa maya mbeũ njĩthĩ nĩ mathingatĩtwo gwĩthema kũhũthĩrwo nĩ ateti gũtuthũra ngũĩ hĩndĩ ya ithurano, na handũ-inĩ hoguo mathingatwo gwĩtĩkĩra kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo gũkanyita itemi harĩ gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunyama.